Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ agake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthangu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ĩno Ngai. nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega inya maithori yetereire inya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena inya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngakena nĩ kũmenya kwĩhokerwo ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, kwĩhokerwo mũthenya ũyũ, kwĩhokerwo mweri ũyũ, nĩ ngocithie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na njuge nĩ Ngai, na egũtũre Ngai na ndegũcenjia ona kana agarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa watwĩtire, na twambararie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na tũnenehie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũregane na maũru mothe ma thĩ ĩno, na tũregane na mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩ ĩno. Ngai witũ akũrathime, Ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ũrĩ kũraihu na ũrĩ gũkuhĩ no ta kũmwe, Jesu agwĩke maũndũ ma ũtugi na agũtoranĩrie na akũrũĩrĩre na akũhotanĩre, na Ngai ũyũ etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Amũkĩra ũtugi wa Ngai witũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Amũkĩra wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Amũkĩra ũũgĩ ũrĩa wĩ wa ma na ũgitĩri wa Ngai ũrĩa Ngai witũ arekereirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Thayũ na ũtugi nĩ cia Ngai, gĩkeno kĩheanagwo nĩ Ngai, ciamũkĩre ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana hamwe nawe mũthenya na ũtukũ, kĩroikara hamwe nawe wĩ biacara-inĩ yaku, wĩ wĩra-inĩ waku. Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũkũnyita guoko, Ngai nĩ ekũnyita guoko atwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkũrĩkia, nĩ tũgũkinya na nĩ tũgũthiĩ wega ũrĩa Roho wa Ngai Mũtheru egũtũteithia. Tha nĩ ciaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtugi nĩ waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu witũ, nĩ ndakũnenehia mũno we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũratoririe gũkũ thĩ na ũratoria ũthamaki wa nduma. Ũrarũire mbara nditũ mũno, ũrarũa na andũ mena mwĩrĩ na thakame, nao maratigĩrĩra nĩ makwamba mũtharaba igũrũ nĩgetha kiugo kĩhinge na nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũgacĩre. Magongona ma mbũri na ma ndegwa maraharagana, hinya wothe ũracoka moko-inĩ maku. Ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo, nĩ ndakwambararia we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twetie ũgitĩri mwega wa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Jehova, nĩ tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũkoretwo nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya tũraruta wĩra hamwe nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ njũĩ wĩhokeku waku nĩ mũingĩ, nĩ njũĩ tha ciaku nĩ nyingĩ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo tũhotanĩire, ĩtĩkĩra gũkorwo tũrũĩrĩire. Nĩ thengio nĩ gũtũhitha, nĩ thengio nĩ gũtũiga muoyo, nĩ thengio nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũhetwo wathani wothe na wa igũrũ. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru inyuĩ mũrutaga wĩra kĩndũ kĩmwe. Nĩ ndagoca rĩtwa rĩanyu nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe ũtorania, we nĩwe mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, we nĩwe Ngai mwene thayũ, we nĩwe Ngai mwene gĩkeno. Nĩ thengio ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya nĩ mehokekete wĩra-inĩ waku Mwathani, nĩ mehokekete mathaa-inĩ maku Ngai, nĩ mehokekete ũtungata-inĩ waku Mwathani. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndametĩrĩria ngwatanĩro njega ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtoranagia mbara ciothe tũtoranĩrie, we ũtoranagĩria mĩĩrĩ ĩno itũ mĩtoranĩrie. Nĩ twĩharĩirie gũgũtungata Mwathani, nĩ twĩharĩirie kwaria kiugo gĩaku Ngai, nĩ twĩharĩirie kũmemerekia riri wa Mũrungu o ta ũrĩa maandĩko maroiga igũrũ nĩ kũmemerekia rĩramemerekia riri waku we Ngai mũtũra muoyo. Tũharũrũkĩrie hinya wa kũmemerekia riri ũyũ, tũharũrũkĩrie hinya wa kũmemerekia kiugo gĩkĩ. Nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Tweiga harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe mũrĩithi witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ twetereire kuona ũhotani waku, nĩ twetereire kuona thayũ waku, nĩ twetereire kuona hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa arwaru mahonie Mwathani, arĩa marĩ na maruo maiguĩrĩre tha, arĩa marĩ na mĩtandiũko ma Ngai kĩgongona kĩa mamanyamarũre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ arĩa mohetwo nĩ ũmohorete, na nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania ngoro-inĩ ici citũ na meciria-inĩ maitũ. Tũgagũtaũkwo mũno na tũgakwenda mũno. Tũreganĩte na mahinya na magongona mothe ma ndaimono, tũkaregana na mahinya na morutani mothe ma caitani, tũkeiga moko-inĩ maku, tũkaharagania wara wothe wa ndaimono, tũkaharagania wara wothe wa ngoma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Tweiga harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, ũratoririe athamaki a thĩ, na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega mũrĩithi wa arĩithi, mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia na twaiga wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩ ĩno yothe nĩ yanainamĩrĩra mĩhianano, thĩ ĩno yothe nĩ yanakwagĩra kĩene, no nĩ tũmenyete ithuĩ atĩ we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesu Kristo, we nĩwe mwene hinya, we nĩwe mwene ũhoti. Tweiga harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, ndũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Hallelujah. Nĩngeretie nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ hamwe nawe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na mathaithana, na tũthiĩ na mbere na gũkĩhoya Ngai na gũgĩtĩkia Ngai hamwe igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩngwenda ũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana nĩgetha tũtwarane hamwe, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na no nginya tũthiĩ tũgĩthomaga kũringana na ũrĩa mahinda mahana na ũrĩa mathaa mahana, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũgĩre. Ũndirikanie atĩrĩrĩ, rĩrĩa twĩrĩrĩgĩte gũthoma Jeremia rĩ, twakinyĩtie Jeremia cigana, chapter K, verse K, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Cioho ciothe ciohaga andũ a Ngai, mĩnyororo ĩno na mĩhĩndo ĩno ĩrotuĩkanga rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ikuũ ciothe cirathĩrĩrio kũrĩ andũ a Ngai, twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa nduma ũrĩa ũrahĩtana na andũ a Ngai mũthenya na ũtukũ, Twĩtigithũkanĩtie na ũthamaki ũyũ wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki mũnene wa nene. Tũgetigithũkania na kiugo kĩa Ngai na kiugo na magongona ma ndaimono, tũkeyohithania na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twĩyohithanĩtie na kiugo gĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Kiugo gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tũkeyohithania na ũthamaki ũyũ nĩ tondũ ũthamaki ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira kana ũgarũrũke. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũragĩa hamwe na inyuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũtungata na amwĩke wega. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũmenyereirwo nĩ Ngai. Ndona nĩ mwacokia wega thĩinĩ wa Jeremia 12 o ũguo mũroiga noguo, na nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo mwandĩkĩte handũ na mũkandĩkaga tondũ na niĩ ndũĩ ndĩ mũndũ. Ona producer witũ nĩ aceragĩrwo ta rĩu ekũnjoketie Jeremia 10 ndamwĩra kũu tuimire tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũkoragwo twĩ kĩmenya harĩa twatigĩra ũhoro tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia nĩgetha tũrĩrĩkie na nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Na nĩ kũrĩ kũndũ kũmwe tũkũbatara kuohorwo mũno, gũteithio mũno na kũririkanwo mũno nĩ Ngai, tondũ andũ aingĩ anyu nĩ marĩ na ũtungata wa Jeremia, andũ aingĩ anyu nĩ marĩ na ũtungata wa Isaia, andũ aingĩ anyu nĩ marĩ na ũtungata ta ũrĩa wa Paulo. No Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia na nĩ ekũndeithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Twakinyĩtie Jeremia 12 mũraini wa 6 nĩma, no nĩ twathĩgĩrĩirie gũthoma mũraini wa 7, ũguo mwĩ raini-inĩ njega. Ona Jeremia 5 no tuigĩte no tũgũcoka thutha. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ũguo inyuothe rĩ, twĩ kĩongo-inĩ kĩmwe, twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, tũrĩ ũrutani-inĩ ũmwe, na ithuothe tũrĩ arata a Mwathani. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, ona amũtoranĩrie mũno, na tha cia Ngai witũ imũkinyĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Reke tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko, na ndikwenda gũcoka na thutha mũno. Reke tũcoke kamũraini ga 6 na ka 7 nĩgetha tũingĩre kamũraini ga 8 na tũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Jeremia 12 kwambĩrĩria kamũraini ga 6, na nĩ tũgũthondeka ũrĩa tũrĩgayaga ihunjio ici na session. Kĩrĩa twathoma kĩa Jeremia ũmũthĩ gĩkandĩkwo na date yakĩo, gĩkaeditwo. Jose nĩ mũkwaranĩria na editor witũ nĩgetha andũ magatiga gũtuĩka confused. Wenda gĩthomo kĩa Jeremia kĩrĩa twathomire ũhoro wa kĩũndũ mũna, ũgakorwo nĩ kĩna heading ĩyo na maũndũ macio mothe. No nginya mũtuĩke andũ creative. To gũikara ũndũ-inĩ ũmwe. Ũngĩkorwo ũtarĩ creative, no ũkorwo ũtegũteithia kambuni, no ũkorwo ũtegũteithia andũ a Ngai, no nĩ wega mũndũ gũkorwo e creative department-inĩ yake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 kwambĩrĩria kamũraini ga 6, nĩ ũndũ ariũ a nyũkwa o nao ona andũ a nyũmba ya thoguo nĩ makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũũrũ. Hau nĩ hagũkũririkania maũndũ maingĩ marĩa twaririe, ũrĩa wanateithia andũ anyu, ũrĩa wanathinĩkanio, ũrĩa wanagarũrũkwo nĩ bamĩrĩ yanyu na maũndũ mangĩ ta macio. Mwathani arogocwo. Magacoka gũgwathamĩria kanua makumĩte thutha. Menya ũmehoke ona nginya mangĩkwarĩria ndeto njega takĩ. Mwathani arogocwo. Na harĩ ũndũ ũngĩ Ngai witũ andirikanirie twĩ thĩinĩ wa kĩgongona, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, atĩ andũ aya rĩ nĩ makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũũrũ. Tamba ũtige kuona, tondũ ndakwĩrire gatagatĩ-inĩ ka ũtungata ũrĩa tũratungata rĩ, tũkamba tũkaũingĩria mũciĩ gwitũ. Na nĩguo ndagũtarĩirie, waingĩra mũciĩ ũkamba ũkoya arĩa mũciaranĩirwo nao, ũkamarora ũkamarora ũkamarora. Ta rekei tũingĩre ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Ta reke tũmenye atĩrĩrĩ, ndĩ mũtungatĩri rĩ, nĩ ariũ a maitũ arĩkũ na nĩ arĩ a maitũ arĩkũ mangarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ? Thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ rĩ, nĩ andũ arĩkũ aitũ mangarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ? Nĩ andũ arĩkũ ndananyita ngarera kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngamamũra na ngamaitĩrĩria maguta, makangarũka na ũrĩa ng'ũrũ? Nĩ andũ arĩkũ managarũrũka wĩra wa Ngai? Nĩ andũ arĩkũ manakorwo me kĩgongona-inĩ mena hinda na njenda, makagarũrũka Ngai na ũrĩa ng'ũrũ? Mĩtugo yaku nĩ ĩmenyekanĩte, mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ĩmenyekanĩte, mwarĩrie waku nĩ ũmenyekanĩte, mũtungatĩre waku nĩ ũmenyekanĩte. Nĩ ũgarũkĩte Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ andũ aigana marũgamaga kĩgongona-inĩ kũhunjia? Nĩ andũ aigana we ũĩ ahonoki ega na matarĩ basi matoĩ cia Bible, no nĩ magarũkĩte Jehova na ũrĩa ng'ũrũ na mĩkĩre yao ya maũndũ? Ũreciria nĩ andũ aigana marutagĩra your mamu ũira, your mother-in-law ũira, your father-in-law ũira, no akinya mũciĩ rĩ, ndekaga ũrĩa ekugaga kanitha-inĩ, akagarũka Jehova na ũrĩa ng'ũrũ? Githĩ ũcio to mwarĩ wa ithe wanyu ũkũgarũkĩte? Githĩ twagũikia irima ona akiugaga Jesu nĩ mwathani? Githĩ twatigĩrĩre nĩ wathira na nĩ wathenga biũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ĩ nĩ wamenya, ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ aingĩ arĩa maingataga atumia a ariũ ao makoragwo marĩ atongoria a makanitha. Githĩ ti kũgarũkwo ũgarũkĩtwo na ũrĩa ng'ũrũ? Mwathani arogocwo. Tondũ ũyũ rĩ, we ũramuoya ta baba mũhonoku, ũramuoya ta mother-in-law mũhonoku, no nĩwe ũrakũthinĩkĩrĩria ũingatwo nĩ mũriũ. Nĩwe ũrenda rĩhia rĩotharia na ũmaraya rĩingĩre gwake mũciĩ, tondũ arenda mũriũ ahikanie. Bwana asifiwe sana. Arenda mwarĩ ahikio nĩ mũndũ ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Githĩ tũtingĩrire gwitũ mĩciĩ na tũkĩingĩra wega mũno? Githĩ tũtiahutangirie ũrĩa twanaigĩra andũ biacara magatũgarũka, ũrĩa manatũthinĩkania, ũrĩa twanoya ciana ciao tũgacithomithia hakuhĩ mũrĩre? Ta ingĩrai thĩinĩ wa kĩgongona wone kwanyu rĩ, inyuothe mũtaragwo mũrĩ ahonoku, no mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa mwĩkaga rĩ, ndĩgocithagia Ngai. Nĩ mũgarũkĩte Ngai wa igũrũ na ũrĩa ng'ũrũ. Ngai rĩ, nĩ acambithĩtio mĩciĩ-inĩ itũ. Ngai ndaragocwo kũrĩa tũrakoma na kũrĩa tũratinda rĩ, Ngai ndonekanaga. Ngai aronekana o kanitha-inĩ tu, na nĩ waigua nĩ kanitha-inĩ cia iria tũragwetire hapa na pale. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cokia ũhoro ũyũ tungata-inĩ wa mũndũ ũrĩa muohetwo itambaya cia kanitha nake, igenyo iria na kũigĩrĩra, ciugo iria na aria njũru igũrũ rĩaku, mbara ĩrĩa na kũhũra. Mwathani arogocwo. Wone atĩrĩrĩ, mbara ĩno ĩ kũndũ guothe, na ndakurie tũgĩthoma kiugo gĩothe nĩgetha ũkanyitana, nĩgetha ũka understand wega. Tũkambaga kwĩhutia ithuĩ, twehutia na ciana citũ rĩ, na twehutia arĩa tũciaranĩirwo nao, tũkĩingĩra kũrĩ brethren na wadada aya angĩ rĩ, nĩ tũgũtaũkwo mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhonokia. Nĩ ũndũ ariũ a nyũkwa onao andũ a nyũmba ya thoguo nĩ makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ. Nyũmba ya Ngai andũ nĩ magarũrũkĩte arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ. Nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ wĩra mangĩhokerwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, sana sana handũ hena mbeca. Kwaya gũkorwo ũrĩ ũmwe ũtangĩhokerwo indo cia nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa ungumania, nĩ tondũ wa ũrĩa ng'ũrũ. Kwaya gũkorwo ndũrĩ mwĩhokeku, kwaya gũkorwo niĩ ndirĩ mwĩhokeku, kwaya gũkorwo ndiĩhokekaga na indo cia ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, kwaya gũkorwo ndiĩhokekaga. Mwathani arogocwo mũno. Wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani nĩ wega tũtue matua mega na marũmu, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, thĩinĩ wa makanitha-inĩ, twanagarũkwo na ũrĩa ng'ũrũ. Twanakorwo tũgereirio ruo-inĩ, twanakorwo tũgereirio mathĩna-inĩ, twanakorwo tũgereirio moritũ-inĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai nĩ atũmenyereire na akareka tũkorwo twĩ muoyo. Nĩ ũĩ kũgarũka Jehova na ũrĩa ng'ũrũ kũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ kahora kahora atekũmenya na ategũtaũkwo. Judasi rĩ, gũtirĩ gĩthomo ona kĩmwe kĩa mũhĩtũkire kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ikinya rĩa mbere nĩ ruo rwa maguta gũitĩka, ũrĩa ng'ũrũ ũkĩambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wake. Ikinya rĩa kerĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa thunagogi, nĩ gũthiĩ kũrĩa hekarũ thĩinĩ kuga nengerai icio 30, ũrĩa mũrĩona ndanyita ndamumunya, ũcio mũnyitei rĩu ũhoro nĩ wanyu. Mbeca nĩ cingĩragia andũ ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ng'ũrũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta mbeca, gũtirĩ hinya mũingĩ, hinya ũrĩa mũingĩ ũkoragwo mbeca-inĩ kũrĩ andũ arĩa magarũrũkaga Jehova. Ũrugarĩ wa mbeca nĩguo ũingĩraga, andũ makambia kũriganĩrwo nĩ Ngai, andũ makamba kũriganĩrwo nĩ hinya wa Ithe witũ, tondũ mũndũ nĩ arĩa nĩ ahũna. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga rĩrĩa andũ marĩa mahũna nĩguo matiganĩria Ngai, ũkagarũka Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kĩgenyo kĩrĩkũ ũrĩ waigĩrĩrwo thĩinĩ wa kanitha? Nĩ kĩgenyo kĩrĩkũ ũrĩ waigĩrĩra mũndũ thĩinĩ wa makanitha? Nĩ roho ũrĩkũ ũrĩ wa gũtongoria thĩinĩ wa kanitha ũgathiĩ ũkarejectwo? Mwathani arogocwo mũno, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, onao andũ a nyũmba ya thoguo. Nyũmba ya thoguo rĩ, ta rekei tũmĩtue nyũmba ya ihoero mũthenya wa ũmũthĩ. Githĩ tũtiramĩtuire nyũmba kũrĩa tũciarĩtwo na kũrĩa tũgĩkũrĩire? Ta tua nyũmba ĩno ya thoguo ũmũthĩ kĩgongona kĩa Ngai, tondũ ũguo nĩguo Jeremia arenda kuga. Tondũ Jesu Kristo atũmĩtwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Ariũ a Ithe witũ rĩ, athĩnjĩri Ngai rĩ, na Humenayo rĩ, makĩmũgarũrũka na ũrĩa ng'ũrũ, makĩona ũyũ nĩoka, no kwĩ maũndũ oka kũgarũrania. No Jesu okĩte gwĩkĩra maũndũ macio hinya, makĩaga gũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na andũ acio rĩ, no megũcoka makume thutha, magwathamĩirie kanua, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ maũndũ maigana wanaiganĩrĩra thĩinĩ wa kanitha? Nĩ maũndũ maigana wanaigĩrĩrwo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ thĩinĩ wa kanitha? Nĩ ruo rũrĩkũ wanagererio thĩinĩ wa ruo thĩinĩ wa kanitha? Nĩkĩ gĩatũmire ũgererio thĩinĩ wa ruo rũu? Do you know, ndũngĩgererio ruo-inĩ nĩ tondũ wa o wega mũtheri, nĩ ũgeragĩrio ruo-inĩ nĩ tondũ nginya wa ũũru mũingĩ ũrĩa wanakorwo wĩ thĩinĩ waku, ũhinga mũingĩ ũrĩa wanakorwo wĩ thĩinĩ waku, maũndũ maingĩ matarĩ moimĩranu marĩa manakorwo me thĩinĩ waku. Thĩna ũngĩ nĩ andũ makoragwo makĩreherera. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia, tondũ nĩ tũgarũkĩte Jehova, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na ũrĩa ng'ũrũ. Ũrĩa tũroiga rĩ, tiguo tũreka. Ũrĩa tũraria rĩ, tiguo tũrarũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũririkane, tondũ ona thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ ũcio tũroiga twĩ thĩinĩ waguo rĩ, ona niĩ ndĩikie ho rĩ, ũguo tiguo tũreka. Wendo wakwa nĩ ũkenetie Ngai harĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ũtugi wakwa nĩ ũkenetie Ngai harĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ngarũkĩte Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku ũrĩa Ngai ehokekete igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Nĩ njĩkĩte maũndũ marĩa mekũgocithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njĩkĩte maũndũ macio. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte ma gũcambithia ũthamaki wa Ngai, ma gũcambithia nyũmba ya thoguo? Ũkĩmoĩ, ũkĩũĩ, Mwathani arogocwo. Githĩ ndũĩ harĩa ũrarĩira? Githĩ ndũĩ harĩa ũrorete rũciũ? Githĩ ndũĩ date iria ciothe wĩnacio cia maũndũ ma waganu? Githĩ ndũĩ maũndũ marĩa mothe ũbangĩte? Githĩ ndũĩ maũndũ mothe marĩa ugĩte nĩ ũgwĩka? Githĩ ndũĩ maheni marĩa mothe ũhenanĩtie? Githĩ ndũĩ mĩkĩre yaku ya maũndũ ũrĩa ĩtariĩ? Githĩ ndũkĩgarũkĩte nyũmba ya thoguo na ũrĩa ng'ũrũ? We ona tiwe ũkĩrĩ mũũru gũkĩra arĩa mũciaranĩirwo nao? Tondũ ũcio rĩ, magarũkĩte kĩhumo gĩa ithe Mũmaciari, we ũgarũkĩte kĩhumo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana marĩ mahunjĩria brother ciao magacingĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ andũ aigana mahotaga kũhunjĩria sisters ciao magacingĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũĩ andũ aingĩ mahotaga kũhunjĩria neighbors na hau nja. Andũ aingĩ matihotaga kũhunjia nyũmba iria maciarĩtwo. Andũ aingĩ matihotaga kũrũgama wega na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩrĩa maciarĩtwo. Andũ aingĩ matihotaga kũrũgamia ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ iria maciarĩtwo. Ngai witũ no atũteithirie mũno. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũrũ wa thoguo mũciaranĩirwo rĩ, ndũngĩhota kwenda aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ ũmũĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ mũtũranĩtie mĩaka mĩingĩ, na nĩ oĩ wonje waku, nĩ oĩ wathe waku. Hihi no agũthikĩrĩrie kana age gũgũthikĩrĩria, no Ngai nĩ atũteithie tũcokie wendo wa kanitha thĩinĩ wa kũrĩa tũciarĩtwo, tũcokie wendo wa ũtungata thĩinĩ wa kũrĩa tũciarĩtwo, tũnyitĩrĩre o ũrĩa mũnyitagĩrĩra na mbeca rĩ, ta mũnyitĩrĩre na kiugo kĩa Ngai. O ũrĩa wanamũigĩra biacara rĩ, ta mũnyitĩrĩre na kiugo kĩa Ngai, ta mũnyitĩrĩre na ũhoro ũyũ mwega. Ta tonyia ũhonokio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, ta tonyia ũhonokio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya nyũkwa, ta tonyia ũhonokio thĩinĩ wa andũ-inĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona thĩinĩ wa aciari-inĩ aku. Matonyie ũhonokio, ũmere niĩ ndungataga Ngai, njĩkaga ona nona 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 nona, na niĩ no nyende mũgerie Ngai wakwa, no nyende muone Ngai wakwa, no nyende muone ũhotani wa Ngai wakwa. Na ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga, ũgĩthiĩ kũhunjĩria mũciari waku akwĩraga maũndũ marĩa monete, na kũrĩ ũrĩa mũciari akoragwo akĩenda ũikare. Ũguo ndakoragwo akĩenda ũikare ũhonokio-inĩ, no ende ũkindĩrie kwa mũthuri ũrakũraga, no aciari me maũndũ maingĩ, no ende ũkindĩrie kwa mũtumia ũrakũraga, no ende ũkindĩrie kũrĩa kwa mũtumia mũrogi, o aiguĩkage mwarĩ nĩ mũhiku, o kũiguĩkage mũriũ nĩ ahikanĩtie, no ahikanĩtie kwago na aragũri, kwa hoi mĩhianano. Makwĩraga we tamenyerera mũciĩ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, tũgũtũra ruo-inĩ rũrũ nginya rĩ? Andũ makohorwo rĩ? Andũ mage kuohoka rĩ? Andũ mekũingĩra rĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩo? Mwathani arogocwo. Maandĩko marĩa moigĩte mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina rĩ, na mathiĩ makĩnyitane na mũthuri wake rĩ, na mohithanio marĩ erĩ rĩ, Mwathani arogocwo. Githĩ timo tũhũthagĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ? Na tũgacoka hau ũguo kĩanda nĩ harĩ o maandĩko mangĩ moigĩte Ngai nĩ athũire ndigano. Githĩ tũtirathomithirio ũhoro wa mũtwe wa Kristo? Mũtwe wa Kristo nĩ wa kũinũkia njohi gwaku mũciĩ. Mũtwe wa Kristo nĩ wa kũinũkia, nĩ wa kũinũkia ũmaraya mũciĩ. Mũtwe ũyũ wa Kristo rĩ, nĩ wa kũinũkia ũhoi wa mĩhianano mĩciĩ, atĩ nĩgetha gwĩtanagio. Ta rekei tũtige gwĩtanio na maũndũ marĩa magũthira. Ta rũgama na magũrũ maku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ta rũgama na kiugo kĩa Ngai, na hĩndĩ ya cira ona tiwe ũgecirĩrĩra, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ĩmwe tũraragia na Reverend Rachel akanjĩra Ngai nĩ atũteithie, tondũ gatagatĩ-inĩ ka ihiko iria ciĩkuo nĩ fake. Gũtirĩ na ihiko cia kũgocithia Ngai, gũtirĩ na ihiko cia gũtĩithia Ngai, gũtirĩ na ihiko cia gũtĩithia kanitha. Mwathani arogocwo. Na tũraria ũndũ ũcio na njĩra ya wariĩ, tũrageragia gwĩciria ũrĩa tũngĩrũgamia kanitha wa Ngai, na nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ tũrakorire bairo-inĩ citũ cia andũ arĩa matũceragĩra, mathĩna marĩa marehaga nĩ mathĩna ma mĩciĩ na mathĩna ma kanitha. Nĩ ũkoraga nĩ maũndũ maritũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta wĩcirie nĩkĩ gĩkĩ wanoraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩkĩ gĩkĩ wananina nyũmba-inĩ ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ wanagarũrũka nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ atĩ ũyũ wanoiga hihi nĩ ũgwĩka nyũmba-inĩ ya Ngai na ndũrĩ weka? Nĩ ũndũ ũrĩkũ waneranĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na ndũrĩ wahingia? Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ mũtugi. Nĩ ũndũ ariũ a nyũkwa o nao ona andũ a nyũmba ya thoguo nĩ makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũũrũ, magacoka gũgwathamĩria kanua makumĩte thutha. Menya ũmehoke ona mangĩkwarĩria ndeto njega takĩ. Nĩ andũ aigana ugaga ndũngĩhoka thĩinĩ wa kanitha? Ta rĩu haha rĩ, woro-inĩ ĩno na mwĩ kũraihu, gũkĩrĩ andũ itangĩhoka. Gũkĩrĩ andũ Ngai akũguragĩria agakuonia nĩwona ng'ania ĩ, ng'ania na ng'ania na ng'ania. Meciria make mahana ũũ, wendi wake ũhana ũũ. Na ta reke ngwĩre, o ũguo mugaga gũtirĩ ndũnyũ ĩtarĩ agũrũki, ona kanitha gũtirĩ gũkoragwo, gũtirĩ kanitha ũkoragwo na mũndũ ũtangĩenda ũng'aũke, no e thĩinĩ waguo mũno. Nĩ kũrĩ na andũ makoragwo makĩenda failure wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ na andũ mangĩenda ũkorwo ũtarĩ ho we ũthamaki-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na namba ya Ngai ĩthiaga 12, hagakorwo mũtũmwo wa ndaimono. O namba 12 mũtũmwo wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Taririkanai ariũ a mũndũ ũgwĩtwo Isiraeli arĩa moraganire na rũhiũ rwa njora. Ka Jakubu arĩoragane, ka Jakubu arĩite thakame, no nĩgetha hakorwo na ũmwe tu mũrekio wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo rĩ, wĩra ũrĩa wanakorwo ũkĩruta, wĩra ũrĩa wanakorwo wĩhokeirwo nĩ Ngai, ũtungata ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai, ndũgecirie nĩ andũ othe maragũkenerera, ndũgecirie nĩ andũ othe marakenio nĩ we na mwĩ woro-inĩ, na nĩ wega gũkwĩra, ndũgecirie nĩ andũ othe maragwĩciria meciria ma thayũ. Nĩ andũ othe mangĩkũria maũndũ matiganĩte, nĩ andũ othe mangĩkwĩra maũndũ matiganĩte, nĩ andũ mangĩkwĩra kĩũndũ gĩa gũgũthinĩkania ume wega-inĩ wa Ngai ona ũteraini. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ no mende gũgũthuthuria mamenye maũndũ maku ma thĩiniĩ, na mũrĩ ona haha na mwamenyanĩra woro-inĩ, tondũ gũtiagaga ũguo. Gatagatĩ-inĩ ka andũ 190, 160, andũ 200 nĩ hakoragwo na andũ atatũ atũmwo a ndaimono. Na andũ acio mendaga gũtigĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ wang'aũranio, wĩra wa Ngai nĩ wathira, wĩra wa Ngai nĩ wahotoma, na ndangĩnina wĩra wa Ngai atatonyete thĩinĩ waguo mũno, ona atahetwo gĩtĩ, ona atahetwo ũtongoria, ona atahothete mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndaimono nĩ ikoragwo ikĩmenya twĩna mũrekio witũ harĩa, nĩ tũĩ ngoro ciake, nĩ tũĩ ngoro yake, nĩ tũĩ meciria make, nĩ tũĩ mĩkĩre yake ya maũndũ. Ũguo rĩrĩa tũrĩtua kũgũtha kanitha ũcio nĩwe tũrĩhũthĩra. Ngai witũ nĩ agũteithie na andeithie. Ngai witũ nĩ agũteithie na andeithie. Ndigakorwo ndĩrĩ ũmwe, ndũgakorwo arĩ ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Menyerera uge wa Ngai, menyerera mũrũ wa thoguo, menyerera mwarĩ wa thoguo, menyerera andũ arĩa mũranyitana moko nao mũkahoya, mamenyerere. Ngoro cianyu Ngai nĩ andeithie gũcimenyerera, meciria manyu Ngai nĩ andeithie gũcimenyerera. Mĩĩrĩ ĩno rekei tũmĩige ĩ mĩtheru, ĩikare ĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 7, niĩ Jehova nĩ thamĩte nyũmba yakwa, naguo ũgai ũrĩa ndarathimĩirwo nĩ gũte ndĩũtete. Onake mwendwa wa ngoro yakwa ngamũneana moko-inĩ ma thũ ciake. Gaka nĩ kanua ka Jeremia, no ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Mwendwa wakwa, rekei tũrũgamie mwendwa wa Ngai, tũranie mwendwa wa Ngai nũ. Mwendwa wa Ngai nĩ mũriũ wa irigithathi. Mũriũ wake wa irigithathi nĩ amũneanĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake, kũrĩa Ngai witũ arutagĩrwo magongona. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga niĩ Jehova nĩ thamĩte nyũmba yakwa, naguo ũgai ũrĩa ndĩrathimĩirwo nĩ gũte ndĩũtete. Onake mwendwa wa ngoro yakwa ngamũneana moko-inĩ ma thũ ciake. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa kanitha, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kanitha rĩ, nĩ tũgũcoka tũingĩre ũhoro wa endwa-inĩ aitũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, igũrũ nĩ gũcira rĩacirire na rĩgĩkorwo rĩrĩkĩtie cira warĩo. Nĩ tũgũtũmana kũrĩa mũhuro wa riũa nĩ tondũ wa kũhonokia mĩoyo ĩno moko-inĩ ma Caitani. Mwathani arogocwo. Ngai akĩneana mũriũ wake wa mũmwe, Ngai akĩneana ngoro yake na akĩmũneana moko-inĩ ma andũ matarĩ na tha. Akĩmũneana moko-inĩ ma ageri ngero, oragani, andũ maiguaga ũiru nĩ tondũ wa mũgũnda ũrĩa mehokeirwo. No mũgũnda ũrĩa mehokeirwo, mwene mũgũnda oka, mũriũ wa mwene mũgũnda oka, makĩmũgera ngero. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thũ yambaga gũtuĩka mũrata. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Thũ ĩrĩa nene yaku rĩ, mwanarĩanĩra nake na mwananyuanĩra nake. Thũ ĩrĩa nene ũtũũro-inĩ waku rĩ, mwanaikara handũ nake nĩgetha mũmenane rĩ, mũrakĩrutania kĩ? Githĩ to nginya mũkorwo nĩ mwaina na mũndũ ũcio? Jesu oka gũikarania na kĩrĩndĩ amarute ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Kĩrĩndĩ gĩkĩona mũndũ nĩ aratũhinyĩrĩria, kĩrĩndĩ gĩgĩtuĩka thũ, na nĩkĩo kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩahonagĩria andũ ao. Andũ arĩa moigaga Jesu Kristo nĩ ambwo mũtĩ igũrũ, nĩ ambwo mũtĩ igũrũ, hatiagĩte mũndũ wahoneirio kazini yake, hatiagĩte mũndũ wahoneirio mũndũ oĩ, hatiagĩte mũndũ wahoneirio mũndũ endete. Ũguo thũ ĩkũgarũkaga tondũ nĩ ĩkũĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ ũcio mwanamena na mũtoaine mũgĩkĩũrania kĩ? Ta rĩu inyuĩ Mathai-inĩ mũmenanaga tondũ nĩ mũaine na wĩ kwa mũriũ. Bwana asifiwe sana. Korwo mũtiũaine na Mathai-inĩ ũcio rĩ, ai mũrakĩmenana nao. Mũndũ ũcio mwanaiga biacara nake ĩkagwa na ĩgathira rĩ, mũmenanaga tondũ nĩ mũaine. Mwanaikara thĩ mũkarĩanĩra nake na mũkanyuanĩra nake. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ mwanabanga nake agatuĩka thũ yaku nene mũno. Gũtirĩ thũ ya mũndũ we nĩ ũĩ thũ yaku, niĩ nĩ njũĩ thũ yakwa, no nĩ njũĩ harĩa twarutanĩrie na nĩ njũĩ harĩa twakinyanĩrie, ũkamenya kaĩ ĩno nĩ thũ yakwa ĩ. Mũndũ ũcio wĩtaga thũ yaku, menya mwanarĩanĩra na mwananyuanĩra. Ti kaingĩ ũkoraga atĩ thũ ya mũndũ ti mũtiũaine, ti twatũngana na mũndũ haha twamenana na twamenana na tuiga na tũtikaranĩria na taira mũtiraranagĩria, mũtiroaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ariũ na aarĩ ithe witũ. Nĩ ũĩ thũ yaku nĩ ũrĩa wananyita ũgeni. Thũ yaku nene nĩ ĩrĩa ĩngĩgũcambia mũno, ũigue mũndũ ũcio nĩ agũcambia na nĩ agũkĩrĩra mũno, nĩ ũrĩa wanateithia. Ũrĩa wanateithia mũno, ũrĩa wananyita guoko ũkaringia rũĩ, ũcio nĩwe thũ yaku nene, nĩwe ũtuĩkaga thũ na nĩ akũĩ wega. Bwana asifiwe sana. Niĩ Jehova nĩ thamĩte nyũmba yakwa, naguo ũgai ũrĩa ndarathimĩirwo nĩ gũte ndĩũtete, onake mwendwa wa ngoro yakwa ngamũneana moko-inĩ ma thũ ciake. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga kanana, amu ũgai wakwa nĩ ũthũkĩire ũkanduĩkĩra ta mũrũthi wĩ mũtitũ-inĩ. Atĩ ũgai wakwa nĩ ũthũkĩire ũkanduĩkĩra ta mũrũthi wĩ mũtitũ-inĩ. Nĩ kũrarama ũndaramĩire, na tondũ ũcio ngaũthũũra. Mwathani arogocwo. Ũgai wakwa nĩ ũthũkĩire, ũkanduĩkĩra ta mũrothi wĩ mũtitũ-inĩ, ũkanduĩkĩra mũrigo. Mũraramo ũcio wa mũrũthi ũkanduĩkĩra mũrigo. Ũgai wakwa ũnduĩkĩire ta mũrũthi wa mũtitũ rĩrĩa ũrararama kũrĩa mũtitũ-inĩ. Ũguo nĩ ta kuga hinya waku nĩguo gwathamagĩria kanua, hinya waku nĩguo kũninaga. Ũngĩnyita andũ a nyũmba ya thoguo kana nyũmba ya nyũkwa kana andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, ũmehokere wĩra, nĩ ũgai waku wagaya. Na ũgai ũyũ waku wagaya nĩ hinya waku. Mũngĩhĩtanĩria wĩra-inĩ ũcio, ũrĩa kũrarama, ũrĩa mũrũthi ũyũ ũkũrarama, ũgũgũthũkĩra nginya matũ. Ũkarigagwo warĩtwo nĩ ciaũ, ũkĩohora mbeca ciaku ũheane, ũthiĩ ũgetĩrio, ũkarutĩrwo, ũgekĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũgai witũ nĩ ũtũtuĩkĩire thĩna, hinya witũ nĩ ũtũtuĩkĩire thĩna. Tarĩu nĩ andũ aigana manehokera brothers ciao mbeca mamakĩre nyũmba. Tarĩu ndĩronire ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra kwao nĩ mwena wa Eldoret. Anengerire brother yake hakuhĩ mirioni 3 amwakĩre nyũmba. Mũgũnda nĩ akĩgũrĩirwo na title deed nĩ ĩyo, no nyũmba ĩrĩa arokire gũkora, arakorire nyũmba atareciragia, tondũ mũrũ wa nyina nĩ arĩire mbeca, no aranjĩra aramũgũthũkĩire. Kĩmũragia kana amũtuĩte, aramwĩrire ndũ kĩũĩ gĩkũyũ kĩu kĩao, ũnduĩte kĩ niĩ rĩu ngũgũre mũgũnda na ngũrũgamĩre mwako, waigua ndũkũigana na ũcio ndũikare. Ona arabocirwo kũgũithia nyũmba ĩyo. Bwana asifiwe sana. Hinya waku ũgacoka o ũguo ũgakũrũrĩra, ũgai waku o ũguo ũgakũraramĩra, na ũgakũraramĩra ta mũrũthi wĩ mũtitũ. Ũkaigua ruo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩ hinya waku, ũcio nĩ ũgai waku, ũcio nĩ ũrigithathi waku, nĩ inheritance yaku, thigino-inĩ yaku, mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũgakũgitĩra hinya, ũndũ ũcio ũgakũgereria ruo-inĩ, ũndũ ũcio ũgakũgereria nginya ona mĩrimũ-inĩ ya ulcers. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũrũ wa nyũkwa agagwathamĩria kanua agakũraramĩra, ũkaigua mũraramo ũcio wa mũrũthi ũcio nĩ wakĩra. Ruo rũgakũrĩra na thĩiniĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Thĩna ũcio ũgagũthĩnia meciria. Niĩ nĩ harĩ mũthuri njũĩ wanengerirwo mbeca cia kĩama tũrĩ anake anyinyi 5,000, na arĩ mũthuri mwĩhokeku mũno, na nĩ 5,000, na arutaga wĩra na Kenya Telecommunication Union, Telecom nĩguo yetagwo tene, no yetagwo Kenya Post and Telecommunication. Arutaga kũu, akĩnengerwo mbeca cia kĩama ciringi 5,000, tondũ nĩ ehokekete mũno, mĩaka yake yothe atũraga e mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo atwĩraga mũcara maheagwo 750. Akĩnengerwo mbeca harĩa magĩtũnganaga taũni rĩ, we agĩikia mbeca ciake mũhuko. Agĩthiĩ ngari-inĩ cia Gĩthũngũri Kĩambu rĩ, agĩkora ngari-inĩ cihũrĩte mbathi rĩrĩa ciarũgamagwo inyitĩtwo atĩa. Mũthuri aikia mbeca ciake haha nĩ aririkanire ciairwo ciĩ haha 5,000. Athikirwo nĩ 5,000. Ambĩrĩria thĩna wa meciria hau, agĩthiĩ akĩra mũtumia niĩ mbeca iria ndaiywo ndiũĩ kana nĩ ikahota kũrĩhĩka. Nĩ kwĩ hĩndĩ 5,000 ciahanaga 5,000,000. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ikahota kũrĩhĩka. Agĩthumbũrwo nĩ meciria, akĩgeria kwarĩrio nĩ athuri. No rĩu rĩ, nĩ arona athuri aya nĩ megwĩtĩkia mbeca ici nĩ kũiywo ciirwo. Ndarĩ kagombe angĩendia, ndarĩ kagũkũ angĩendia. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio akĩgĩa na ruo. No he mũthuri ũngĩ wamwĩrire atĩrĩrĩ kĩama-inĩ, niĩ na rĩrĩa ũraneagwo mbeca icio rĩ, nĩ ndĩramenyaga nĩ ikũra. Na matwaranĩte nake, akarigwo kana nĩwe wandutire mũhuko. Marũgamĩte nake ngari-inĩ. Nĩ mũndũ ũkũĩ ũkũgeragĩria ruo-inĩ. Nĩ mũndũ ũkũĩ ũkũraramagĩra ta mũrũthi. Na kwanja mũndũ ũcio atete mbeca ciaku kana arĩte mbeca ciaku, nĩ mabiũ araramaga ũkamaka. Ũkarigwo ĩ rĩu nĩ njĩke atĩa. Ta nĩ ũkarora ũkombeire your cousin mbeca, kana your sister kana your brother. Nĩ ũrĩ wathiĩ kuo na rũhiũ kũmwĩtia, tondũ nĩ nyũmba. Na mwatũngana mũcemanio-inĩ wa bamĩrĩ agakwĩra no ndĩraririkana harĩa, ti atĩ nĩ ndiganĩirwo. Na nĩaragũrire ngari njerũ na ciaku nĩ 30,000, na aragũrire ngari ya mirioni icio. Ti atĩ nĩ ndiganĩirwo, ndũkone ta ndiganĩirwo. Ũkauga sawa, tondũ ũrenda mbara. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ũgai waku ũragĩra moko-inĩ o ma andũ anyu. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũmenyaga hinya waku ũragĩra moko-inĩ o ma andũ anyu. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga andũ aingĩ nĩ manakorwo magĩteo nĩ andũ ao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ ũgai wakwa nĩ ũthũkĩire. Kĩrĩa ũgairwo gĩgagũthũkĩra, gĩgakũrũrĩra na nĩ kĩndũ gĩaku. Na watua kwaria gĩkararama ta mũrũthi wĩ werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ruo rũgathiĩ na mbere na kuongerereka. Ngai witũ nĩ atũteithie na atwĩke wega. Amu Ngai wakwa nĩ ũthũkĩire, ũkanduĩkĩra, amu ũgai wakwa nĩ ũthũkĩire, ũkanduĩkĩra ta mũrũthi wĩ mũtitũ-inĩ. Nĩ kũrarama ũndaramĩire, na tondũ ũcio ngaũthũũra. Ta reke tũingĩre kamũra-inĩ ga kenda. Kaĩ ũgai wakwa ũkĩnduĩkĩire o ta nderi ĩ maroro-ĩ. Kaĩ ũgai wakwa ũkĩnduĩkĩire o ta nderi ĩ maroro-ĩ. Nayo ĩgacoka kũrererwo nĩ nderi iria ingĩ. Kũrererwo nĩ nderi iria ingĩ. Thiĩi mũkonganie nyamũ ciothe cia gĩthaka, mũcirehe imĩrĩe, imĩninũkie. Mwathani arogocwo. Twambĩte haha kũingĩra ũhoro wa mũciĩ hanini, na ũhoro wa kanitha hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Hey, rũgano rũrĩa rũkoragwo haha nĩ rũgano rũritũ. Na makoragwo magĩthiũrũrũka hau ta nderi ĩ maroro. Ũkonaga ĩyo nĩ nderi, ĩyo nĩ nderi yahĩtũka, ĩna kĩroro gĩa thirĩ wakwa wa 20,000. Ĩyo nĩ nderi yahĩtũka, ĩna kĩroro gĩa thirĩ wakwa wa 10,000. Ũcio nĩ tata witũ anjĩrĩte ndĩmarutĩre title D, ndĩmahe mbeca cia kũruta title D kwao 80,000, nĩekũnjokeria nĩ nderi ĩna iroro rĩa 80,000 ĩkahĩtũka. Ũrĩa nĩ my brother. Nderĩtwo ngairwo mũgũnda nĩ my mom na my dad. Nĩ andunya rĩu nĩ iroro. Na wamwarĩria karia ũru. Bwana asifiwe sana. Ruo rwĩho na ndiũĩ kana nĩ ruo rwĩragwo rũtiguanagĩrwo. Na ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga andũ aingĩ me tũburi-inĩ makuĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me bamĩrĩ-inĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya, ũngĩenda kũmenya andũ ti ahonoku, rora your brother na your sister, na ũmenye na ũrore kanitha ũrĩa mathiaga, na ũrore maũndũ marĩa mekanagia. Nĩ nderi ciĩ maroro mwĩna cio hau, na irariũnga ũũ na ũũ. Bwana asifiwe sana. Irathiũrũrũka ũũ na ũũ na ũũ. Ũguo noguo no kũrĩ nderi ciĩ maroro ciĩ thĩinĩ wa makanitha. Ũkona haiya nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio, ndingĩenda atuĩke treasurer wa maũndũ makwa, ũcio ndingĩenda atuĩke chairlady. Egũtarũra mabuku ma mbeca iria ciandĩkĩtwo, nĩ arĩ kĩroro kĩu, nĩ nderi ĩkũmbũka no ĩna iroro rĩu. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ no rũthengeirio nĩ ithe wa muoyo, nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ ngoro cianyu cianekĩrwo maroro maingĩ. Ĩnĩ ona aingĩ mekĩragwo maroro nĩ athuri ao na atumia ao. Na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndũkanekĩre nyũmba yaku iroro. He rũgano ndĩraheirwo mũthenya wa ira rwa ciana igĩrĩ cia single mother. Ndĩraigua ndirenda kũrũthikĩrĩria. Anake erĩ a single mother. Na Ngai nĩ ateithie andũ na andũ mahonoke. Na tata wao ũrĩa ũramathumbũra e kanitha, nĩ mũtungatĩri, nĩ atungataga ena kora na kĩ na Bible nene ta ĩno ya gĩthirĩ wa nding'ũri. No ruo rũrĩa agereirie ciana icio nĩ ruo rũritũ. Andũ aingĩ managererio ruo-inĩ, na mũndũ ũrĩa ũkũgeragĩria ruo-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, mũndũ ũrĩa gwĩkĩraga kĩroro kĩrĩa gĩtarathira nĩ mũndũ ũrĩ hakuhĩ nawe. Na angĩ nĩ macoragĩrwo, ngakorwo nĩ gũgũtunya ndĩragũtunya no ndĩragũikĩria mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha niĩ njehere ho. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhonokie, tondũ ũngĩrekererio mũndũ ũcio no ũmũrĩe ũmũninũkie, no ũmũrĩe ũmũnine. Nderi ũngĩmĩrekereria ũguo ĩikio harĩ we, ũngĩkorwo wĩ wa mbere kuoya kahiũ na kũmĩtambura nĩgetha ndĩgacoke kuoneka, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa andũ managerera thĩinĩ wa ruo. Ĩ nĩ ũĩ nginya ona andũ aingĩ gũkorwo mena maica mogomu rĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ na ũteithio wanyu no matiamũkinyĩirie. Ũteithio ũcio ndwamũkinyĩrĩire. Nĩ ũĩ andũ aingĩ gũkorwo makĩgerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ rĩ, nĩ neighbors ao. Magoka magatema mĩtĩ yanyu na hinya, makahata mũgũnda wanyu na hinya, magakua ng'ombe cianyu na hinya. Ruo rũu ũguo rĩ, nĩ ndĩri ĩrarĩra atĩ ona ũngĩigua mũndũ wa bamĩrĩ ĩyo akĩgwetwo nĩ kũmaka ũmakaga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akamaka agathitũka. Ta rĩu kũrĩ bamĩrĩ ĩngĩgwetwo ũkorwo mĩringithanagia na macira ma mĩgũnda. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩngĩgwetwo ũkamenya acio nĩ aici a ngari. Atĩ ona wĩna gakari gaku wagũra ũkĩinũka mũciĩ, wona mũriũ wa ũcio mũici ngari ndũngĩrara nyũmba, ũkera mamu nyuma na ihenya ĩ, tondũ nĩ kĩroro kĩahĩtũka ta nderi gĩa kũguoyohia gĩa kũmakia. Kĩona ui mana nĩguo ndĩrakoretwo ndacokanĩrĩria karũni nĩgetha njoe tũbeca, njoe karũni ngũre gakari gaka. Nayo bamĩrĩ ĩno iyaga ngari nĩ yahĩtũka haha. Ũgacoka ũgecokera kũrĩa ũikaraga. Bwana asifiwe sana. Nderi nĩ nyingĩ irarera ikuĩte ũru, na nĩ ũciũĩ na nĩ ũracitaũkwo, nĩ ũracimenya. Nĩ kũrĩ your cousin angĩcera gwaku no nginya arĩkũiya nguo, na arĩkũiya nginya cia thĩinĩ na cia igũrũ, na ndamake, na mũtũngane nake ekĩrĩte rũciũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũgũkũhoya na njĩra ya mawara ndagacokia, atuaga nĩ wariganĩirwo. Ona arata no kũrĩa gĩthemba kĩu. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ eherie maruo marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Kamarĩri ga 10 ĩroiga atĩrĩrĩ, arĩithi aingĩ nĩ manangithĩtie mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ. Twambe tũcoke harĩa ngwĩrire ũhoro wa mĩciĩ. Ndũhotete kũhunjĩria your brother kana your sister, ona niĩ ndihotete, na atĩ wĩ mũrĩithi, na gũkũ nja nĩ ũĩkaine ta mũrĩithi. No waririkana ruo rũrĩa ũragererio nĩ your step brother, waririkana ruo rũrĩa ũragererio nĩ your cousin, waririkana ruo rũrĩa ũkuithĩtio rwa mũgũnda, macira maingĩ matarathira, atĩ ũiguaga mũtumia ũcio agwetwo kana mũthuri ũcio ũkahiũka nda, ũkona ũcira. Atĩ ona angĩgũithia karamu gaka wĩ thutha wake, ndũngĩmũnengera tondũ ũkuona ũcira. Atĩ ona korwo nderi no ũhote kũmĩenjera irima yũke ĩgwĩte, ũguo nĩguo ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Arĩithi nao rĩu nĩ tondũ wa ruo rũrũ magakorwo matirahota kũhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, makanangithia mũgũnda wa Ngai. Ngoro ici ikanangĩka o moko-inĩ ma mũrĩithi. Ngoro ici ikanangĩka. Ta rĩu harĩ mũhunjia wanjĩrire we ndathikagĩrĩria macira ma mĩgũnda. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ njũĩ ndũthikagĩrĩria, nĩ nderĩtwo, tondũ nawe wĩ mũici ona haha wakĩte kanitha nĩ kũiya ũiyĩte. Na akĩnjĩra nĩmo mokaga maingĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Na nĩ monani haha nĩ gũtunyana ndahithire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrathiĩ kũigĩrĩra ruo igũrũ rĩa ruo rũrĩa rũngĩ. Kagĩtumumu kĩngĩgĩtongoria gĩtumumu kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ manangithĩtie mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ, onaguo ũgai wakwa makaũrangĩrĩria thĩ. Ũhonokio wa Ngai ũkarangĩrĩrio thĩ. Ũrigithathi wa Jesu Kristo ũkarangĩrĩrio thĩ. Ũrigithathi wa ũrĩa wĩ hinya ũkarangĩrĩrio thĩ. Ũtungata wa Ngai witũ ũkarangĩrĩrio thĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ arĩa matunyanaga nĩ arĩa moigaga mwathani agocwo. Nĩ arĩa maigaga mwathani arogocwo kanitha-inĩ tene. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũyũ waingatithirie chairman ũmwe wa kanitha o ĩmwe. Amũrũgamĩtie gĩathĩ. Akĩmwĩra, "Ĩ, nawe ndũkũrĩa gĩathĩ ũmũthĩ? Nĩ tũgũkũhingĩrĩria ĩ, tondũ nduohete gĩtambaya. Anga ndwĩkĩte atĩa?" Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "We ũranyingata kũrĩa gĩathĩ na ciana ciaku nĩ cũkũra na gũkũ Nairobi. Rĩu nĩkĩ ũranjĩra we?" Na no machairman ma kanitha kwĩ hĩndĩ mataragĩrio. Akĩmwĩra, "Ngũrĩa gĩathĩ gĩkĩ na njokerithie. Ndakorwo ndikũrĩa nawe ndũkũrĩa. Wambe ũgĩre mũrũguo ũrĩa wateire kũrĩa Nairobi." Akĩrwo, "We tũtige kwanĩrĩra. Nĩkĩ? Tũtige gũthũkia mũtongoria wa kanitha chairman." Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ makoragwo na ruo tondũ mũndũ ũrĩa ũragũtuĩra rĩ ndetuĩrĩire. Mũndũ ũrĩa ũragũcirithia ndecirithĩtie. Mwathani arogocwo. Rĩu ũcio ndaragĩrio mũtumia tondũ nĩamenyire, nĩamenyekire nĩanagĩrĩra. Ehwo nĩ mwena ũmũthĩ tũtũnganaga tũkaria mũno na tũgatheka mũno. Na ũhonokio nĩ ũrĩ thogora. Bwana asifiwe sana. Ũrathiĩ ũratara ciana atĩa? Ũratara ciana atĩa we? Ciaku githĩ igĩrĩ ti ngũrũki na nĩũremetwo nĩ gũciteithia na wĩ mũtongu. Kanitha-inĩ ũroka haha kũheana ngiri 70, ngiri 90. Ũgĩtagwo hau brother Gĩthirĩ. Brother Gĩthirĩ mũtongu ũraka kanitha. No ciana cia mũtumia wake ũrĩa warĩ mũkũrũ tondũ arĩ mũthuri mũkũrũ nĩ kũrĩra irarĩra. Nacio ciana iria cianyitagĩrĩrwo nĩ ithe Ngai agĩcirekereria tondũ ci moko-inĩ ma ithe. Ici itanyitagĩrĩrwo nĩ ithe cikayagĩra Ngai, "Woi Ngai, tondũ nĩ nĩ twatiganĩirio nĩ baba rĩ, Mwathani Ngai tũririkane." Nĩo me igũrũ, o acio matetwo street-inĩ, nĩo mathiaga na ngari iria nene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kwĩhithania ũgai-inĩ ũrĩa tũgaĩirwo wa ũtungata wa Jesu Kristo. Wehithania no ũrimbuthũrwo. Bwana asifiwe sana. Na mwao nĩ njũĩ marĩ o mĩtambo-inĩ nĩ maramenya ũguo nĩguo ithe ekire, no nĩ akuire. Na nĩ hau haitũ. Hau we gũkũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ marathinĩkanio ũguo nĩgetha matikanagae mũgũnda. Nyina mũnyinyi akaingĩra ũgo-inĩ nĩgetha matikanagae mũgũnda, no nĩ watongoria kanitha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ manahika mĩciĩ makonwo ti mũthuri wa kũu mahikĩra nĩ mbeca iria irĩ kuo. Nĩ kũrĩ andũ manakanio kũhika kũndũ atĩ tondũ kwĩna thĩna matikwenda mũriũ wao akue jukumu ya maũndũ ta macio. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwekora maũndũ-inĩ ta macio. Nĩ gũkoragwo we thĩ ĩno ya Ngai maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ, nĩ harĩa tũtangĩmaithĩrania mothe. Tũithĩranagia harĩa hinya wa maitho wakinya. Bwana asifiwe sana. Tũkinyagia gũithĩrania maũndũ harĩa hinya wa maitho wakinya. Tondũ hau ũguo tũtirona na twĩ hau ũguo tũtiraigua. Ũgakoraga kairĩtu gokĩrĩrwo nĩ njũĩ ũrahikithia gũkũ nĩgetha mũteithio nĩ mũriũ wakwa we. Nĩ njũĩ ũrahikire gũkũ nĩ tondũ nĩũronire mũriũ wakwa nĩ mũtongu. Nawe nĩ njũĩ ũrahikania gũkũ tondũ maũndũ marĩa andũ makoragwo namo. Bwana asifiwe sana. Itũra rĩu ti inene ariũ na arĩ ithe witũ. Waigua nĩ ũthingu na ũtheru, nĩ ũthingu na ũtheru. Itũũra rĩrĩa twĩrĩgagĩrĩra. Nĩ tũrangĩrĩirie ũgai wa Kristo thĩ. Bwana asifiwe sana. Onakĩo gĩthaka kĩrĩa kĩega ndagairwo magagĩtua o ta baraganya wa werũ wĩ mũkiru ihoru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Reke tũthome kamũraini ka 11. Ĩ ti-itherũ nĩ matũmĩte gĩkire ihoru gĩthaka kĩu. Ĩ ti-itherũ nĩ matũmĩte gĩkire ihoru. Nakĩo kĩnjĩkĩrĩte kĩeha nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩkirĩte ihoru ũguo. Bũrũri wothe no gũkira ũkirĩte ihoru oro ũguo, nĩ gũkorwo hatirĩ mũndũ ũrũmbũyagia ũhoro waguo. Ĩ nĩ ũmenyaga gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyagia ũhoro wa ngoro iria ihatĩrĩirio na njĩra ya gũtunywo mĩgũnda, na njĩra ya gũtunywo indo. Nĩ wamenya gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ena ruo ũkoragwo ena ruo kwanja na ũcoke ũkorwo ndũrĩ kĩndũ, ũcoke ũke kũrĩ mũtungatĩri gĩthirĩ ndũrĩ kĩndũ, wĩna thĩna nĩ ũtunyirwo indo ciothe, niĩ ngũteithie we. Rũu nĩ rwa nyarĩrĩ, tondũ arĩithi wĩra wao rĩu nĩ kũrangĩrĩria ng'ondu cia Kristo thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanangithĩtie tũrĩ arĩithi mũgũnda wa Mwathani. Nĩ tũninithĩtie wĩra wa Kristo tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũgai ũrĩa andũ aya magaĩirwo tũrekete waragane baraganya-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ na ũgai mũgaĩirwo o gũtirĩrĩra ngoro ĩno hanini, gũtirĩrĩra meciria maya hanini. No ndingĩgũtirĩrĩra nginya na ihoya kwanja ũtahotete, kwanja ũrokorwo ndũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ngũrora thimũ-inĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũcoke ũhe ibataro rĩaku we, ngoro ĩyo ndingĩhota kũmĩnyitĩrĩra, kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. No ngĩkĩhokerwo thĩnjĩri na wĩhokerwo tungata, tungata andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ e muoyo nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ nacio e muoyo na nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Othe me guoko kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ atũteithie tũtige gũtua wĩra wa Ngai tarĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩra ũguo. Tũtige gũtua ũhonokio tarĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩra ũguo. Nĩ ũgaĩirwo mũgũnda wa ũhonokio, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũhonokio ũcio ũtuĩte kĩndũ hatarĩ, tondũ nĩguo ũratunyana naguo, nĩguo ũratunya your brother naguo mũgũnda, nĩguo ũratunya your sister naguo mũgũnda, ciana cia your sister ũracitunya mũgũnda na ũhonokio ũcio. Ndiakwĩrire he kahĩĩ nyina akuire atigĩirwo mũgũnda mũnene mũno na gũkũ Gĩkũyũ na gũkũ Gĩtarũ na kũu raini icio, gakĩheo thumu nĩ anko yake ũrĩa karĩkia form 4, to hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩagaire mũgũnda. Ũramenya nakĩ nĩ ũgũtũra we? Ũramenya nakĩ nĩ ũgũtũra? Ũramenya nakĩ we wĩna matukũ maigana? Githĩ ndũrĩ na ciana ĩ, na nĩ mwana wa mwarĩ wa nyũkwa woraga nĩ tondũ wa mũgũnda, nĩ tondũ wa tĩri. Ngai ũrĩa tũratungata ndaraikara. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, ndaratũra atokĩte. Ona aroka ũtathiũrũrũkĩtie kĩmera. Tiga rĩrĩa anabii marathaga makoiga rũciũ ihinda o ta rĩrĩ, atĩ kĩmera kĩu kĩngĩ, aca ndũrathiũrũrũkia. Ndĩratũnganire na mũthuri ũmwe ndoĩ tene handũ hegwĩtwo Ikinũ. Anyona arandũgamia ndĩrakora kĩara gĩkĩ rĩ nĩ kĩagonyokire. Kĩara gĩkĩ nĩ kĩagonyokire na gĩkĩbutha haha gĩgĩtuĩka. Ndĩrakora gĩkĩ kĩngĩ nakĩo nĩ kĩagonyokire, nĩ kĩabuthire gĩgĩtuĩka. Kĩara gĩkĩ gĩtirĩ ũndũ kĩngĩhota kũnyita. Rĩu ona agĩkũgeithia rĩ, arakũgeithia ũndũ wĩho we, no kaigua nginya thithi. Agacoka agakorwo moko maya nĩ monũkire mũno. Mĩrimũ ĩho ndiũĩ ũrĩa mũmĩtaga na gĩthũngũ, nĩ kũriganĩra ĩrariganĩra. Ĩno ya gũkũ kũnũka gũkũ na moko gũkũ rema ũguo. No moko nĩ monjire, ciara nĩ cionjire mũno. Bwana asifiwe sana. Kahau mũtanoiga wũi, Ngai aririkane mũthuri ũcio. Na tondũ nginya magũrũ ndarĩ na ihenya ndehota gũthiĩ, ararĩ na ruo rũingĩ mũno, no ndarĩ ona mũndũ wa kũmwĩra ũhoro wa ma. Ona kanitha kwao waikaine ta mũndũ mũruti mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hey. Aranjĩra mũtungatĩri, maũndũ makwa nĩ mahotomire. Ndĩramwĩra tiga kũmaka, nĩwe watũmire makahotoma, nĩwe woragire mũrũ wa nyũkwa to mwaciarĩtwo mũrĩ erĩ. Nĩgetha ũtigwo na mũgũnda. Nĩ aciarĩte ciana igĩrĩ na ũgĩcingata. Mũgũnda ũcio waku, mĩrimũ ĩno ĩkahona rĩrĩa ũgacokia mũgũnda wene. Nĩ athikagĩrĩria. Aranjĩra werirwo no nĩ niĩ ndoragire mũrũ wa maitũ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, we wamũragagĩra hitho-inĩ. Githĩ maitũ ũguo ndũrathikire ĩ? Githĩ mũtumia waku ndũthikĩte ĩ? Ona we ũrorete irima ũtige mũgũnda ũcio watunyanire. Cokia mũgũnda wene. Ciana ici cia mũrũ wa nyũkwa ciothe ũcinengera mũgũnda. Na ona kũu gwitũ kũrĩ o mũtumia ndacokirie raini ũguo akĩenda gũtunya mũiruwe mũgũnda. Ngĩmwĩra niĩ tũtigũtunyana nawe, niĩ tũtihonokete ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nake akĩnjĩra ũkai ũhoere ĩ, mahoya ma mũico ngue. Ngĩmwĩra ti ũndũ ũkwamba gũkua ũtacoketie mũgũnda wene. Ngũkũhoera ũkue warĩkia kũgĩra mũgũnda wene, warĩkia gũcokia mũgũnda wene. Wagĩkua ũtanengeranĩte indo ciene mwe nĩegũcoka arute kũ? Na mwatigĩirwo ngĩiguaga. Na ndarĩ mwanake mũnyinyi, mũgĩtigĩrwo indo ngĩiguaga nĩ mũthuri. Na mũthuri anjĩtĩte akĩnjĩra nĩ njũĩ mwanake mũgĩ. Maitũguo tondũ nĩ mũici, ndakanoime mũiruwe mũgũnda. Acoke anjĩte atĩ thiĩ ngamũhoere atĩ akue. Amwĩre ndũkwamba gũkua but amba ũkĩre ũthiĩ ũgae mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Ndagaya mũgũnda ũcio rĩrĩa etire cabi rũcinĩ rũu, ona nĩwe watũrugagĩra cai kũu. Irumi ingĩ na mathĩna maingĩ tũtuĩkĩte baraganya nĩ tondũ ũgai ũrĩa tũnetwo nĩ tũũhũthĩrĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũhanĩte andũ a gũtaha, tũhana atahani, tũhana mĩitũ, no tũrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũcokia indo ciene, na ndacokia nĩ ngũgwĩta. Ciana icio nĩ njũĩ kũrĩa irĩ, no rĩu rĩ nĩ ndakĩũraganire, na wahakũragana atĩa, na nĩ ngũrire. Ndamwĩra ikinya rĩa mbere amba ũcokie indo iria woraganagĩra, nĩo maigĩire wega, na nyũmba icio wakĩte kuo ndũgatharie. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũtharia. Ngai aranjĩra narĩ ho ndutaga rent, ndama ndũkamake, no kama gũtũmĩte ũmakĩre. Aranjĩra ndigũkua na indo ciene ni wakon nĩ ruo, tondũ maũndũ mangĩ andũ mekaga magĩciria nĩ mehithĩte mũno. Maũndũ mangĩ andũ mekaga magĩciria nĩ ũteithio mũnene mũno. Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, tarekei twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩ Jose Gateru nĩgetha tũingĩre kamũraini ga 12. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ aragia ruo rwake na mũndũ aragia ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na ona mũkĩaria woro-inĩ mũtikariganĩrwo mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No kũrĩ kĩrumi na no kũrĩ kĩrathimo. Mũraini wa 12. Atahani-rĩ, macangaga irĩma-inĩ ciothe iria ndaya na igũrũ werũ-inĩ, nĩ ũndũ rũhiũ rwa njora rwa Jehova rũkũninana kũndũ guothe, rumĩte gĩturi kĩmwe gĩa thĩ o nginya gĩturi kĩrĩa kĩngĩ kĩayo, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonaga thayũ. Atahani gũtirĩ mũndũ wonaga thayũ. Atahani gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonaga thayũ. Na macangaga kuma gĩturi kĩmwe nginya gĩturi kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũhiũ rwa njora rwa Jehova rũkũninana kũndũ guothe, rumĩte gĩturi kĩmwe gĩa thĩ o nginya gĩturi kĩrĩa kĩngĩ kĩayo. Rũhiũ rwa Jehova. He mũtumia kana he mũciĩ, hũthĩre njĩra ĩyo, Daudi etirie indo. Daudi mũthamaki. Daudi mũthamaki. Na nĩ ũkũnjĩra nĩ mũciĩ wao. Agĩtia indo, mũthuri wa kũu akĩrega nacio, na akĩaria mĩario mĩũru rũrĩmĩ-inĩ rwake. No mũtumia tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo, akĩona mũthuri wakwa ndanaria wega, mũthuri wakwa ndanoiga wega, mũthuri wakwa ndaneka wega. Agĩteng'era mũno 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 ena ruo rwa ngoro na maithori, agĩthiĩ agĩtũnga mũndũ ũgwĩtwo Daudi na indo iria Daudi etagia cia igongona, na akĩmwĩra mũthuri ũcio rĩ, ahana o rĩtwa rĩu rĩake. Aya, oh, ni Nabali na Abigail. Bwana asifiwe sana. Ũcio mũthuri ahana o rĩtwa rĩu rĩake. Mĩario ĩrĩa aririe yarĩ ya kũninithia rũciaro rwake, tondũ mũthamaki ndorotagwo. Nabali mĩario ĩrĩa aririe yarĩ ya kũhukithia kĩhumo gĩake. No nĩ tondũ wa ũũgĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, ona ndarĩ arare. Ũguo na thikũ icio aikarire 10 agĩkua, ndarĩ acikare. Ciarĩ thikũ 10 cia gwĩcokera. Mũtikaragie ta rebi kana ta gũrũki woro-inĩ. Gĩkĩ ti kĩrabu, ĩno ti restaurant. Uge wa mũndũ no ũmũrumithie no ũmũrathimithie. Ũũgĩ Nĩ ũrabatarania, ũmenyo nĩ ũrabatarania, ũtaũku wa maũndũ nĩ ũrabatarania. Ĩno ndĩkoragwo ĩ entertainment show na ciĩkuo. Gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩgongona kĩa Ngai. Reke ngũririkanie rĩngĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 kamũraini ga 13, mũhandĩte ngano, mahandĩte ngano magacoka kũgetha mĩigua. Mahandĩte ngano magacoka kũgetha mĩigua. Menyerera ndũkegũthe gĩthũri ta Farisai na andĩki marũa. Nĩ ithuĩ tũkoragwo ũtungata-inĩ Theophilus Online, ũcoke ũgethe mĩigua ĩgũgũtheca ũrĩ o wiki. No kũrĩ andũ arĩa mena ũũgĩ wa Ngai na andũ arĩa aigua Ngai, Ngai aromũgitĩra na amũmenyerere. Na ngano ĩrĩa mũhandĩte mũtigatuĩke andũ a kũgetha mĩigua, mũtigatuĩke andũ a kũgetha mĩigua. Bwana asifiwe sana. Ndingĩenda mũgethe mĩigua ũhandĩte ngano. Wakorwo nĩ ngano wahanda, getha ĩ ngano na ĩgĩe na umithio. No no ũgethe mĩigua nĩ tondũ wa meciria maku mathũku, nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwaku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ atũririkane na ndahitha mĩoyo yanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndahitha muoyo wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmenya ithuĩ tũtikũgetha mĩigua. Mũigua rĩ, kĩroto-inĩ rĩ, ũminaga ruo, ndũkũgetha ruo. Ndũkanae kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ruo rwa ngoro, tondũ rũgũtinda rũgĩgũtheca nĩ mũigua na ndũthengaga. Nĩ mũigua na ndũthengaga. Bwana asifiwe sana. Na mũigua wĩ ruo na nĩ wanakorwo ũrĩ thĩna mũnene harĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Paũlũ. Na ti kuga we nĩ kũhanda ahandĩte mũigua ũyũ nĩgetha aũgethe. Yarĩ mbini ya Ngai, yarĩ remote ya Ngai, nĩgetha rĩrĩa anyiha agwa magũrũ-inĩ ma Ngai, akiuga ruo rũrũ akerwo wega wakwa nĩ ũkũiganĩte mũrũ wa ithe witũ, tigana na mũigua. Tondũ korwo ndwarĩ ho tokorwo kwĩ maũndũ angĩekaga. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkagethe mĩigua ũhandĩte ngano. Menyerera ndũkarute wĩra mũritũ ũcoke ũũthũkie na mũthenya o ũmwe ta mũgambo wa Nabali. Na tondũ aikarire matukũ 10 agĩkua, kwaya gũkorwo angĩakuire immediately, tondũ Daudi arĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No matukũ 10 akĩheo na akĩongererwo, no ndetaũkirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na inyuothe mũrĩ a muoyo-inĩ. Mũrĩ a ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩteng'eranagia na ithuĩ nĩ ndaimono ũtukũ na mũthenya. Kĩrĩa gĩcaranagia na ithuĩ nĩ Caitani nĩgetha atigĩrĩre nĩ atũng'aũrania. Ndũkanoime kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũtitikanĩtie, ndũkanoime ũkuĩte ũndũ, tondũ nĩ kuohora kĩohoraga. Ndũkanoime ũkuĩte mĩigua. Ndũkanoime ũkuĩte ruo. Ndũkanoime ũkuĩte mũndũ. Maũndũ marĩa uma namo maige thĩ. Nĩ ndetaũkwo Ngai na nĩ ndemenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na twakinya thĩinĩ wa kamũraini ga 13 na tũtinathoma gothe, no nĩ tũgũthoma gothe tũrĩkie, rũciũ tũthome, Monday tũthome 14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhandĩte ngano, mahandĩte ngano, magacoka kũgetha mĩigua. Mehete ruo na mĩhang'o mĩingĩ. Na makaga kuona kĩguni. Nĩ gũconorithio mũgaconorithio nĩ maũndũ marĩa mũgethaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa marakara marĩa meĩ mũno ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ githĩ tũtiakĩgerageria gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 12. Githĩ tũtiakinyia kamũraini ga 13. Mandĩ Ngai witũ atwĩhokera rĩ, tondũ rũciũ twĩ mahoya kũrĩa Kawangware. Mandĩ Ngai atwĩhokera rĩ, nĩ tũgathoma kamũraini ga 14. Na tũthiĩ na mbere tũrĩkie tũingĩre 13. Bwana asifiwe sana. Na ici ciothe 13 nĩ tũthomete, 14 nĩ tũthomete, 15 nĩ twahutĩtie hanini. Ũguo na tũgĩcokera maya tũtingĩcokera mũno tondũ nĩ tũthomete na ũhoro ũcio wothe ũkĩrĩ o YouTube-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya kuoherwo, ndahoya gũtherio, ndahoya kuohorwo nĩwe. Thambia there na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhotithie kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho na ndoimbũra na ndoiga nĩ ndahonoka. Wega wa Ngai reke ũigane athuri aya na atumia, reke ũigane anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, ndamanengera na guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha amathare na amarute ũgwati-inĩ na amarute ruo-inĩ na amarute mathĩna-inĩ. Wega wa Ngai ũmaigane na kiugo kĩa Ngai kĩmatongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, mũtigetĩkĩre kũhanda ngano na mũgethe mĩigua, nĩ ũgwati mũnene. Ngai amũtũrie na amũririkane. Ngai amũhotanĩre na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũnene wa Ngai witũ ũromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Rũciũ nĩguo tũratũngana kũrĩa thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, na nĩ njũĩ nĩ tũkanyitanĩra hamwe na Ngai atũhotithia nĩ tũgakorwo twĩ live. Ũguo nĩ mũgakorwo mũgĩtũnyita.